Mucemanio-ini na kanjũ nene ya kiama kia ODM mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru nikuo mutongoria wa kiama kiu Raila Odinga egũtaragĩria ciĩgiĩ ũiguano wao na President Uhuru Kenyatta na makinya maria megukinyukio niguo kurehe ũkũria na ũiguano bũrũri-inĩ. Raila augĩte ica ikuhĩ niguo gũkorwo na mĩcemanio mĩena yothe ya bũrũri niguo kũmenyithia mũingĩ maria megiĩ ũiguano gatagatĩ gake na Uhuru, uria arauga itanya nĩ kũguna mũingĩ na gũtigĩrĩra o Mũkenya nĩ aiganĩra. Raila ningĩ nĩ ekĩrire makĩria mogaruruku ma katiba, akiuga no nginya mogaruruku macio matabanio niguo bũrũri ũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kakamega ciumia igĩrĩ thiru, Raila nĩ endekithirie gũkorwo na ikĩro ithatũ cia wathani. Gĩkĩro kĩa mbere arĩ thirikari nene, nakĩo gĩkĩro gĩa kerĩ arĩ thirikari cia icigo iria cikũnyitithania kaunti citiganĩte na kũmba icigo 14 cia wathani, nakĩo gĩkĩro gĩa gatatũ arĩ thirikari cia kaunti 47 ta ũrĩa citariĩ rĩu. Rĩendekithia rĩrĩ rĩroneka kũnyitwo mbaru nĩ ateti amwe na makĩria magavana arĩa merekeire kũrĩkia ikereka rĩa kerĩ rĩa gũtongoria na arĩa maroneka kũmereria mata iturwa cia kũrũgamĩrĩra icigo icio 14 cingĩkombwo. No ona kũrĩ ũguo nĩrĩganĩtwo narĩo nĩ ateti a kĩama kĩa Jubilee arĩa marauga rĩgũkorwo rĩa kuongerera Mũkenya mũrigo wa kũrĩha mĩcara ya andũ arĩa mangĩkaheo iturwa icio. Rĩendekithia rĩngĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩgucĩrĩria Ndereti ĩgiĩ gũcenjio gwa katiba kũgerera kura ya mawoni nĩ kũmbwo gwa gĩturwa kĩa Prime Minister na kũnina gĩturwa kĩa mũnini wa President. Rĩendekithia-inĩ rĩu Prime Minister arĩkoragwo na hinya gũkĩra President na Prime Minister ũcio arĩthuragwo nĩ mbunge. President nake arĩthuragwo nĩ mũingĩ no ndarĩkoragwo na mũnini wa President. No ona kũrĩ ũguo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩreganwo narĩo nĩ ateti a Jubilee na makĩria arĩa maranyita mbaru mũnini wa President William Ruto. Maina wa Wairĩki, Inooro TV.